Na ndakwetaga story ngakwira ndikwenda kuga ni naku anakeri makanywa nyamu iyo ngwiciya ya tene yari no nginya kora ya tene yari beyond makanywa nyamu iyo wega magacoka makainuka ndwe njigua ni tuma mundu ahute makahota mahuta makainuka mainuka magera na tuthie tugeketha tukarie magikora nyumba ndikiri kindu no kwina mutu makiruga ngima mario eri makiruga ngima yahia magikunikiria makiurania atiriri riu ni twakiruga ki ngima mboga ikumako makirete tondu mburi cia tene ciekaga ati cikaraga nyumba icego ciari nyumba ri makigua ndurume ya mamu wao meaga matiaririkanaga makirora haria mangiruta kiria nyama na mamu wao ndakamenye ndurume-ini iyo na matikumiuraga aca menda haria mangiruta nyama na nyina ndageke atia ndakamenye na ngiukiruta nyama ngimenge mathire hau riu kwereragwo ni bangi ugathima magathimire hau wagathimira teneri magikaranga ngarango makiria ngima ni atuma andu meke majabu riu gutire maundu ungiigua ati uigua ati ukirwa ati hi tigarere ngiri makirio kona riu ni moya maratathi no merekereria ni mundu ukiritie ni mundu ukiritie no ria twaiguaga ati mundu ucio ati anyua bangi ni twaiguaga ati arima mugunda mugima mathire kwacio na rio tungiandikaga ndiye kura magire bathire ku ndioi bangi ya riu karikika yahuthire atia it's very tondu nwaiguaga atiri mundu ucio aranyuire bangi arathinga nyumba ewika ta imagine mundu athingite nyumba ewika umenye atiri aratahire mai utuku na maturamu araiga hau aracoka arenja irima thiini nanyita na aracoka araikia mai araita mai kou na arambiriria gwika ati gukia ndoro iyo arikia kumikia akambiriria guthinga mugiukira rucini mwakora nyumba ni thinge mwakora ati nyumba ni thingitwo nawe ukaigua atiriri githeri kiria kirarugairwo andu a guthinga nyungu ngima ararire githeri kiu